Mwathani agocwo. Ngai ni mwega. Praise God. Karibu katika nyumba ya Bwana. It's another new day. Mwathani atuhotithia getha tuke nyumba yake. Mwathani agocwo. Rwimbo rwa gututongoria rukuma number 124 iria 0 100 iria nguru. Praise you. Jesu jikaria mbote-ine gĩthima-inĩ kĩa ũtugi heroĩrwo kũhonania rumaga gorotha mũtĩ-inĩ ndũrengocaga Ngai hinya ngoreka hurũka ũrĩ morĩa wa rũĩ eterere nyonaga cia gututongoria cirauma Thaburi 1 muhari wa 3 agakihanaga ta muti wahandirwo mitaro-ini ya mai uciaraga maciaro maguo hindi yamo yakinya mathangu maguo namo matihohaga nake undu o wothe egwika ni ugacagira. Kei tuhoe. Ithe wa Mwathani witu thini wa Jesu Kristo ntwaka mbere ya kurucini rwa umuthi tugigocokeria ngatho ni undu ni watwara huna twina ugima mwega wa mwiri rucini rwa umuthi. Mwathani turakuhoya tuhe kiambiriria kiega gitegete kiega ona kiririkiriro kiega nacio ngumo na ugoci ni gutuika cia gugucokerera thini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahanda cokia ngatho. Praise him. Bwana asifiwe. Ni mahinda ma kugoca Ngai ni tondu ni atukinyitie haha kwi marageria gukira na matirahota no ithuĩ Ngai ni atuhete mweke tuke nyumba-inĩ yake koguo ni twagĩrĩirwo ni kumugoca na ngoro citũ ciendeire na ciĩrutĩire ni tondu ni Ngai mwega. Rekei tuhũre hĩ. Ona nite koina mere roi tono wewe Jehova
Nituoka mbere yaku muthenya wa umuthi Mwathani tugikugoca ona ningi Ngai witu tugikumbura ona ningi tugikwambararia muthamaki mwega nitukenete niwe Ngai nundu wa mawiko maku ona nundu wa hinya waku Ngai ona uria Ngai witu koretwo guthamaka thiini witu nitukwenda guka hariwe Mwathani Ngai ithe witu tuna uhoro wa gukugoca tukuiga gutire Ngai ungi ohana tawe ona gutire kindu ona mundu Ngai witu tukiganania nawe muthamaki mwega we wi munene Ngai ona wi mutheru muno Mwathani gukira thamaki aria othe mari thiini wa thino ona gukira aria othe matwathaga Ngai witu we ngoro citu turoretie kuri we Mwathani we ari we kirigiriro gitu ona mwihoko witu kuma hindi twaciarirwo muthamaki mwega na ni undu wa uthingu waku ona unene waku Ngai witu tugoka haha thiini wa nyumba yaku na nigetha tugutambure na ningi Ngai witu twari na tunua twitu Mwathani tugune rwimbo rwa gukugoca ona gukwambararia ona ningi tugoka haha Mwathani na nigetha Ngai ithe witu tukwire no wagiriire ritwa riaku rirogocwo Ngai mwene hinya wothe Ngai witu gutire kindu tungiringithania nawe ni undu wa maundu maria mothe Ngai ithe witu koragwo gika thiini wa muhuro wa riua Mwathani na nigetha matuike kiguni kuri andu aku Mwathani tukwenda guka haha Mwathani Ngai witu tukwire we munene na we muthamaki Mwathani mwega thiini wa ngoro citu na meciria maitu Mwathani ikoragwo irorete kuri we tondu Mwathani mbere na thutha ona iguru kana thi ona ningi mwena uyu na mwena uyu ungi Ngai witu Mwathani tuwi o we na tuwi uhoti wa ritwa riaku urocokerwo ni ngatho muthenya wa umuthi Mwathani mwega nitucemanitie thiini wa nyumba ino yaku Ngai witu na nigetha tuke tukugocia ona tukwambararie muthamaki mwega twakuhoya we Ngai mwene hinya wothe witikire igongona ria muthenya wa umuthi ona witikire igongona ria ngoro citu muthamaki mwega Ngai tondu thiini wa tunua twitu tuihurite ugoci waku Ngai witu tondu thiini wa tunua twitu Mwathani baba nituihuritwe uhoro wa gukura ha Mwathani ni undu Mwathani nitumite kuraihu tungigakinya muthenya wa umuthi okuma hindi twacemanitie thiini wa nyumba yaku Ngai baba ukoretwo gitwarana hamwe na ithuĩ twina kihoto gia guka kuri we Mwathani tukwire no wagiriire Mwathani wa muoyo muthenya wa umuthi Ngai witu tutiukite haha Mwathani ni undu uria tuthingite muno mbere yaku Mwathani
ona kana nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai witũ tũkoretwo tũgĩka ciĩko njega cigũgũkenia Mwathani, ona kana ciĩko njega Mwathani Ngai witũ kũrĩ andũ arĩa tũriganĩtie nao Mwathani mwega. Mwathani nĩ tũgũka haha nĩgetha tũgũthaithe, tondũ Mwathani kuoherwo kwa mehia kwĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũkeneana ngoro citũ moko-inĩ maku Mwathani mwega, na nĩgetha ũtũrekere marĩa mothe tũkoretwo tũgĩkwĩhia thikũ icio ciothe icokete na thutha Mwathani. Nĩtũrũgamĩte haha thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtarĩtwo na rĩtwa rĩaku Mwathani, tũgĩkũhoya Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũrekere, Mwathani Ngai ithe witũ kũrĩa twagararĩte watho waku Ngai witũ, ona ningĩ kũrĩa tũhĩtĩirie arĩa othe Mwathani tũkaranagia nao Mwathani mwega, ona ningĩ ona arata aitũ ona kana thũ citũ Mũthamaki mwega. Nĩtũkũrũgama haha Mwathani tũgĩgũthaitha, tondũ nĩwendete ngoro ĩrĩa ĩheraga Ngai witũ. Tũrũgamĩte haha nĩgetha tũkũherere, ona nĩgetha tũkumbũrĩre mehia maitũ Ngai witũ. Mwathani gĩtũiguĩre tha, tũrekere mehia ma ũremi ona ma gũgũkararia, ona kũrĩa tũhenanĩtie Ngai witũ, ona kũrĩa tũiguithanĩtie ũũru kũrĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ Ngai witũ. Twahoya Mwathani wa muoyo, tuĩka wa gũtũrekera Mwathani, tondũ wĩ mwega na wĩ mũtugi Ngai. Tũiguĩre tha tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ Mwathani tũngĩthiĩ tiga gwaku Mwathani. Nĩgũkorwo Mwathani thĩinĩ wa meciria maitũ na ngoro citũ Mwathani tũũĩ o we, na nĩkĩo twarũgama haha Mwathani Ngai tũgĩkũhoya kũiguĩrwo tha nĩwe ona gũtherio nĩwe, na nĩtwĩtĩkĩtie kũhĩtũkĩra rĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani, ona thakame ĩrĩa itĩkĩre mbaru-inĩ ciake Ngai, atĩ Mwathani nĩũtũtheretie Ngai, ona ningĩ Mwathani nĩũriganĩirwo nĩ mehia maitũ, ona ningĩ nĩũtũrekeire mehia maitũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũthamaki wa muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũgomanĩtie haha Mwathani, ũgatũruta o mũndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩake. Mwathani nĩtũkũrũgama haha na nĩgetha tũgathĩrĩrie rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkwĩre nĩ wega tondũ Mwathani nĩ kũrĩ aingĩ Mwathani twatiganire nao, ona kana marĩ kuo mũthenya wa kiumia no mũthĩ matirĩ kuo Mwathani mwega, na nĩkĩo tũkũrũgama haha Mwathani. Tũkwĩre nĩ thengiũ Mwathani mwega tondũ nĩũmenyerire ngoro citũ, ona ningĩ tũkarũgama haha Mwathani Ngai witũ tũgũcokerie ngatho tondũ kũrĩ o maũndũ mekĩkĩte thĩinĩ witũ Mwathani, no kũrĩ andũ arathimĩte Ngai witũ, na to ũguo wika Mwathani, ona gũkorwo twĩna kĩheo kĩa muoyo, twĩna ũndũ wa gũkwĩrahe na gũgũcokeria ngatho Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgũkorwo Ngai ithe witũ nĩũtũrutĩte kũraihu Baba witũ, nĩgũkorwo nĩũtũgitĩire maũndũ maritũ Mwathani, nĩgũkorwo Mwathani nĩũtũhonoketie ithe witũ Mwathani. Amũkĩra ngatho citũ Mũthamaki mwega. Ningĩ ona gũkorwo tũrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkahota gũka kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai witũ, tũrĩ ona ũndũ wa gũkwĩrahĩra na gũkwĩra nĩ wega Mwathani, nĩgũkorwo Ngai ithe witũ nĩtũĩ kũrĩ andũ me thĩinĩ wa thibitarĩ, ona kũrĩ angĩ me mĩciĩ-inĩ Ngai witũ matangĩhota kũrũgama na marie kiugo ta gĩkĩ tũraria mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani. Nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai, na to ũguo wika Mwathani mwega, ũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua Mwathani, ona ningĩ ũgatũhe gĩa kwĩhumba, ona angĩ aingĩ Mwathani ũkamahe cia ũtana Mwathani mwega. Twarũgama haha na nĩgetha tũkwĩre nĩ wega Mwathani, nĩgũkorwo ndũriganĩirwo nĩ ithuĩ Mũthamaki mwega, tondũ ithe witũ nĩwĩkĩte maũndũ mega thĩinĩ witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mwathani mwega thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Mwathani. Mwathani nĩũtũrathimĩte na mĩciĩ na ũgatũrathima na ciana Mwathani witũ. Nĩtũkwenda kũrũgama haha tũgũcokerie ngatho, tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana icio tũhete, ona tũkwĩre nĩ wega nĩ ũndũ wa mĩciĩ ũtũhete Ngai witũ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ithe witũ, nĩwĩtwĩkĩte wega Mwathani mwega. Ningĩ nĩtũkũrũgama haha Mwathani tũkĩhoya ithenya rĩa mĩciĩ ĩno itũ Ngai witũ tũhete, tũhe thayũ Mwathani, na ũtũhe ũkirĩrĩria, ona ningĩ ũtuonererie njĩra yaku Ngai witũ. Nacio ciana iria Mwathani ũtũhete Ngai witũ, arĩa me mathukuru-inĩ na arĩa me mĩciĩ-inĩ Ngai witũ, arĩa mainũkaga na arĩa matainũkaga Ngai witũ, othe twamaiga moko-inĩ maku Mwathani mwega, na nĩgetha ũmaririkane ũmarathime na ũmagitĩre. Arĩa marathoma Mwathani twakũhoya ũmahe ũũgĩ na twakũhoya ũmahe ũgitĩri Mwathani, na makĩria kĩrĩa tũngĩkũhoya kĩnene mũno Mwathani, no ũndũ ũrĩa Ngai ithe witũ ngoro ciao ingĩkũmenya, ona ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũmeguũrĩria Ngai witũ, na nĩgetha mamenye njĩra yaku ithe witũ. Ona arutani arĩa marutanaga thĩinĩ wa macukuru mao twamaiga moko-inĩ maku Mwathani, nĩgetha magĩe na roho wa ũmũndũ, ona magĩe na roho wa wendo ithe witũ thĩinĩ wa ngoro ciao ithe witũ, na nĩgetha ciana icio tũmehokeire Ngai Mwathani irutagwo na njĩra njega, ona ningĩ mekage maũndũ marĩa magĩrĩire ithe witũ. Naguo waganu ũrĩa thĩinĩ wa macukuru Mwathani, nĩtũkũrũgama haha Mwathani
tukiuga maundu macio Mwathani ni twaregana namo Mwathani, ni twaregana namo Mwathani. Dawa iranyuo thiini wa cukuru citu Mwathani, ona maundu mangi me magigi marekwo Mwathani thiini wa ciana citu Mwathani ri, ithuĩ tumenyanĩte na rĩtwa rĩaku Mwathani, twĩrigicĩria ciana icio na thakame ya mũrũguo Jesu Kristo, na nĩgetha matikae kũhutio nĩ maũndũ macio Mwathani, ona matikae kũhutio nĩ mawaganu Mwathani. Ciĩko icio njũru Mwathani thiini wa ciana citu nĩ twarega na nĩ twarega thiini wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani. Ũkorwo tũhonokerie ciana citu, tũkũmanena moko-inĩ maku Mwathani, tondũ tu nĩwe nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega na mũrĩithi ũrĩa Mwathani utongoragia na ngoro njega Mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Mũthamaki mwega. Nĩ tũrũgamĩte haha Mwathani Ngai witũ, tũkĩenda Mwathani ũririkane bũrũri ũyũ witũ Mwathani, ũrĩ na mathĩna maingĩ, kuma kũrĩa kĩambĩrĩria, kuma ũrĩa mũnene Ngai witũ, ũrĩa mũthure ona nginya ũrĩa ũtarĩ mũthure Ngai witũ. Mwathani mwega tũiguĩre tha, Mwathani mwega ririkana bũrũri ũyũ Mwathani, nĩwe watũheire bũrũri ũyũ Mwathani, ũtũkagĩrwo nĩ riũa gatagatĩ Mũthamaki mwega, ũkoragwo na rĩera rĩega Mwathani, kuuraga mbura ona gũkara riũa, ona gũkagĩa na rĩera rĩa gũkũrĩa irio Mwathani mwega. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio Ngai. No rĩrĩ Mwathani mwega, nĩ twahoya Ngai Ithe witũ ririkane bũrũri ũyũ, makĩria ririkane president, ona ningĩ deputy wake, ona magavana, ona ma MP, ona andũ arĩa othe manyitĩrĩire thirikari, ona makanyitĩra makauti Mũthamaki mwega. Tũkwenda kũmaiga moko-inĩ maku Mwathani, na nĩgetha arĩa mena roho wa mwĩyendo, ona roho wa mwĩyonanio, ona ũhoro wa kwĩhũra gĩthũri Ngai witũ Mwathani ũmaririkane na nĩgetha macenjie meciria mao. Tũkũneana bũrũri ũyũ moko-inĩ maku Ngai, tondũ we nĩwe watũheire ũthamaki ũyũ warĩ o kuo Ngai, ona ihinda rĩrĩ no tũĩ Ngai witũ ũrĩ o kuo, na tondũ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Mwathani mwega, ithuĩ tũkũrĩra o kũrĩ we Mwathani mwega, na nĩgetha tũcenjerie maruo marĩa tũrahĩtũkĩra, ona nĩgetha twehererie mathĩna marĩa Mwathani maronwo. Ithe witũ nĩ ũrĩa mũnini kana ũrĩa mũnene Ngai witũ, twahoya wega waku we Mwathani mwega ũkinyĩrĩre bũrũri ũyũ Ngai witũ, na nĩgetha ũhoro wa wĩitĩki wa thakame ũndũ ũcio Mwathani naguo ũngĩtuĩka wa gũcoka na thutha, ona ũngĩtuĩka wa gũthira thĩinĩ wa bũrũri witũ, no tũrĩ kũgocaga Mwathani hĩndĩ ĩrĩa tũkuona bũrũri witũ wĩna thayũ, ona hĩndĩ ĩrĩa tũkuona bũrũri witũ Mwathani andũ maikarĩte mena gĩkeno. Mwathani nowe tũrĩcokagĩria ngatho, ona nowe tũrĩgathaga rĩtwa rĩaku Ngai, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo Ngai witũ. Mwathani mwega, thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai witũ nĩ tũhete atungatĩri arĩa matũtungataga thĩinĩ wa nyũmba ĩno Ngai, kuma our reverend, ona nginya kwĩna elder, ona ningĩ kwĩna deacon Mwathani, ũmahete na nĩgetha marorage wĩra waku Ngai, ona o twamahotha moko-inĩ maku Ngai, ũmaririkane Ngai witũ, ũmahe hinya Mwathani, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maratungatĩra andũ aku Ngai witũ, mamatungatĩre mena rwendo rwaku Ngai witũ. Mahe wega waku Mwathani, mahe hinya waku Ngai witũ, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa maratũtungata Mwathani mwega, wega waku Mwathani ũmaiyũre ngoro-inĩ ciao. Kĩmarathimage Mwathani hĩndĩ ĩrĩa maroimagara makahunjia injiri yaku, ona hĩndĩ ĩrĩa maromĩrĩria ciana ciaku Ngai witũ, mekage maũndũ mega, ona ihuragie ngoro ciao hinya Mũthamaki mwega. Nĩ tũkũneana wa parish minister Mwathani moko-inĩ maku Ngai witũ, we Ngai mwene hinya wothe. Nĩ tũhete mũtungatĩri thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, ona thĩinĩ wa nyũmba ĩno Mwathani, nĩ tũracokia ngatho nĩ kiugo tũheaga Ithe witũ thuru kiumanĩte na kũrĩ we Mwathani mwega, nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake Mwathani mwega. Tũra ũmũrathimaga Mwathani, nĩ ũndũ wa kuonereria andũ aku njĩra ya muoyo, ona makonereria andũ aku njĩra yaku Ngai witũ. Mwathani ũromũrathima Mwathani, igai rĩa wega waku Mwathani rĩngĩrogĩa thĩinĩ wake, ona thĩinĩ wa bamĩrĩ yake Mwathani mwega. Twahoya Mwathani ndathimi ciaku Mwathani cirogĩa thĩinĩ wa bamĩrĩ yake, tondũ we wĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa Mwathani aroimagara akahunjia injiri yaku Mwathani mũtongoragie, ona mũheage viva yaku Mwathani mwega. Ona hĩndĩ ĩrĩa aumagara thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Mwathani, reke viva yaku mũtongoragie, ona kĩrathimo gĩaku Ngai witũ reke kĩmũtongoragie Mũthamaki mwega. Na rĩu Mwathani nĩ tũkũrũgama haha nĩ ũndũ wa service ĩyo ũmũthĩ, tũgĩkũhoya kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩega Mwathani. Korwo hamwe na ithuĩ na ũndũ wothe tũngĩka Mwathani Ngai witũ, ndũkareke kwenda kwa mwĩrĩ gũtũtongorie, no nĩ twahoya kwenda gwaku gwĩkĩke, tondũ Mwathani tũkĩte haha nĩ ũndũ waku Mwathani. Na twahoya maya mothe tũkiugaga wĩ muoyo na tũkĩmenyaga wĩ na hinya, na twahoya maya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ.
tuhe umuthi irio cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uri ithuĩ twohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ tondũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Shukuru amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Amani umenipa, furaha umenipa, umenijaza utulivu moyoni, kwa yote nasema asante. Wanilinda usiku mchana, wanivika, wanilisha, niseme nini mimi? Nasema asante. Mara ngapi nimekukosea na bado ukanisamehe, kwa neema na fadhili zako Baba nasema asante. Mara ngapi umeniponya, vita vingi umenipigania, na kusema Baba ni mengi, Baba nasema asante. Familia umenipa, marafiki ukanibariki nao, niseme nini tena? Baba nasema asante. Diani waandama nami, kilala bado uko nami, niseme nini mimi? Baba nasema asante. Unasema asante. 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 Baba asante. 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 Baba asante. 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 Wewe ni kimbilio letu Baba, hatuna mwingine kama wewe. Kimbilio, kimbilio la maisha yangu, kimbilio, kimbilio la maisha wakati wa dhiki, kimbilio la maisha. Asante, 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 asante Baba, asante. Amani yako Baba, shukrani zako Baba, asante zako Baba, asante Baba, asante, asante, asante. Amani yako, asante, furaha yako, asante Baba, asante. Mwathani agocwo. Rekei tu appreciate praise team rĩngĩ. Ngai thiĩ na mbere na kũmarathima. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na kumbũra wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie tũgĩtongorio nĩ Elder Miriam. Watoto karibuni. Watoto tukae hapa kwanza, turudi hapa kwanza, si ndio? Turudi hapa. Alafu tuulize nani haja present kwa wakati? Nani amekaa sana? Vijana wawili, wasichana wawili.
Hivyo. Tumefika watoto. It's so sweet to trust in Jesus, just to take him at his word, just to know that he is with me till the end. Jesus, Jesus, I love you, how I prove you all and all. Jesus, Jesus, precious Jesus, oh for grace to trust him more. Tumpigie makofi. Praise God again. My name is Precious Wamboy and I have a song. Neo jekete wega de mukenue umana osi osokere ra neo dore fatara kwa gai. Ogo shokerera. Tumpigie makofi, amejaribu. Tuko wapi sasa? Praise God again. My name is Sylvia and I have a song. O kaito de somugave gai wito nyobaine yake goro yakwa nikenaga muno niugano wadoaga. Hiyo ni mzuri Kikuyu. Praise God again. My name is Jengen and I have a song. Baba fanya mikono yangu iwe chombo chako. Thank you. Yes, thank you. Tumpigie makofi. Praise God again. My name is Margaret Wamboy and I have a memory verse. Ephesians chapter 6 verse 2, it says, respect your father and mother so that things may go well with you and you may live long in the land. Yes, respect your mother and father so that things may go well with you. Nito projectero, nani atatuongoza kwa Kikuyu? Tulisema tuende to practice, ndio? Tuwile to practice. Kindly project. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Nani tayari amejaribu? Nani anasema atatuongoza Sunday ingine? Utaenda ujaribu? Can you raise your hand? Promise you are going to practice na Kikuyu, si ndio? Like the one, she has done a very good Kikuyu song. Ni tubero ya tuteketia, ni jiteketia. Naguo moyo tagathira. Amen. Munaona pale iko, tunasemaga inakuwa pale imeprojectiwa, si ndio? Ukiangalia utaenda umejua na hivyo ni vizuri. Mchungaji. Rekei ithuothe wĩtĩkio-inĩ ũcio tũimbũra tuhoe na ciana citũ na sisi tufunge macho kwa sababu ni wakati wa maombi. Na ninaombea na Kikuyu, si ndivyo? Si tunasikiza? Ngai tuhoe. Rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, nĩtuoka mbere yaku mathaa maya ma rũcinĩ, tuoka mbere yaku twĩna ciana citũ nĩ tondũ nĩ wendete ciana. Tuoka mbere yaku nĩgetha tũkũnengere cio nĩ tondũ kũrĩ ithuĩ mwana nĩ kĩheo na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũrera mwana ũcio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atakwĩhokete we mũheani wa mwana. Twagĩũka kũrĩ we tũige ciana ici moko-inĩ maku, ũcirĩithagie, ũcimenyagĩrĩre, ũciheage hinya na nĩgetha ikũre ũrĩa kwagĩrĩire,
ciĩ rungu rwa wathani waku, ciĩ rungu rwa hinya waku, ciĩ rungu rwa ũtongoria waku Mwathani. Mĩaka-inĩ ĩno menayo ĩtĩkĩra gũtũma meneane kũrĩ we, na wĩtĩkĩre gũtũma Ngai makwende ona magwĩtigĩre, nĩgetha thĩinĩ wao gũciarwo hinya wa ũũgĩ ũrĩa ũteithagia mwana gũtua matua o marĩa marũngĩrĩrĩku, o marĩa mangĩmũteithia ũtũũro-inĩ ũyũ. Twakĩrathimithia ciana ici mbere yaku, ũmeke wega, ũmatungatĩre, ũmairigĩre na rũirigo rwaku, na ũmeheranĩrie na maũndũ mothe mangĩmonoha. No ngĩona ũũru mbere yao Ngai, twagũthaitha ũkahithaga ciana ici nĩgetha itikonũhĩke na itikaninwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũhuro wa riũa. Kĩmarathime Ngai, nĩ twamahoera kĩrathimo gĩaku magĩthomithio nĩ arimũ a Sunday school, magĩthomithio nĩ arimũ kuma cukuru, ona magĩikarania na andũ itũũra-inĩ. Reke hinya waku ũtũũrage hamwe nao, kũmamenyerera na kũmonereria ona kũmatara. Twĩke wega ona ithuĩ Ngai ta kanitha, nĩgetha twĩkĩre structures iria ciagĩrĩire cingĩtũma mbeũ ĩno ũtũhete ya ciana ĩkũre na ĩgatuĩka ya gũgũciarĩra maciaro. Gĩtũrathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Semeni amen. Tuende katika madarasa yetu, and God bless you. Good. Mwathani agocwo. Ciana cigĩthiaga irathi-inĩ ciao nĩ ihinda rĩangĩ rĩa presentations, na tũkwambĩrĩrio nĩ Ebenezer District. Kama wewe ni wa Ebenezer, kuja. Mwathani agocwo. Ebenezer ĩgĩkinyaga nĩ tũrenda kũina rwĩmbo rugaga atĩ ona twangĩaga ũtonga mũingĩ kana twage maũndũ manene, ithuĩ tũrĩ na Jesu tũrĩ sawa. Ngũgana mawĩko maku ũcio mũrori wakwa, njuge we nĩ anjiganĩte, nĩ ahete thayũ kũna, anyendire rĩrĩa iteyũĩ, ndeyonaga itarĩ bata, akĩninĩra kĩa ngoro, agĩtũma njangarare, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ, ndĩna Jesu ndĩ sawa. Ithe Ngai ndatũcindũirie, kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo, tikwagĩrĩra gũkĩra ngĩ, nĩ ũtugi na tha ciaku, ndingĩhota gũgũtarĩria marĩa mothe wĩkĩte, ndahoya ũndũria gwaku ngũinagĩre tene tene, ona ingĩaga
Amen. Ona ikiaga maundu maingi ndina Jesu ndiki ndi sawa. Nikio murona wana Ebeneza meki. Amen. Tuwapigieni makofi tena. Tuguthie na mbere na presentations. Lucy. Muriega ndo amukuyu. Jesu anenehe. Njui ni mumisite muno nikio murasmile. Ndacoka by force by riu ndirainaga kuina. Mwaka uyu ni wa 2025. Na rwimbo ruria ndirenda kuina ri ni inyua mbere kuruthikiriria na ndire ndirarurikiria. Kuguo na wathie YouTube ndukuruona. Ni hindi ndirarurutire ndathikiriirie kihunjio kiahunjirio ni mutungatiri kuri Wednesday na rwimbo ru ndarurutire na muthenya umwe. Mwathani arogocwo. Kuguo ukigwa handu hena no unjire Ngai akumio. Kuguo rwimbo ru ni nguina na kiheo ndaheirwo kia uini no gia kuhiuria mwiri ti muno. Kuguo muthikiririe ciugo. DJ Oria mwatutigire tiguo tutuire Ngai niatũkĩrire gĩkĩro kĩngĩ na ũrĩa twetagwo rĩu tiguo twĩtagwo nĩtũcenjeirio marĩtwa ta Jabesu ĩgithi Ngai ndwariganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ ithabu rĩaku ũtarĩkĩrĩirie gwĩka warĩo njĩra-inĩ ũgĩũka gũtwĩka wega Imanueli nĩũkenetie ngoro citũ twatũire tũragia tũkoimĩrĩra kũ no Ngai agĩtumĩrĩria irathimo-inĩ nĩkĩo ngũgocaga itetĩgĩirie kĩndũ nĩ kuona wĩra ũrĩa wothe ũtũrutĩire ĩgithi Ngai ndwariganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ ithabu rĩaku ũtarĩkĩrĩirie gwĩka warĩo njĩra-inĩ ũgĩũka gũtwĩka wega Imanueli nĩũkenetie ngoro citũ Rũciũ rwake kaĩruthia tokanagia matigari nwacokire gũtuĩka mwene mũgũnda ĩgithi Ngai ndwariganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ ithabu rĩaku ũtarĩkĩrĩirie gwĩka warĩo njĩra-inĩ ũgĩũka gũtwĩka wega Imanueli nĩũkenetie ngoro citũ nĩkĩ tũngĩkũhe Ngai ũkene Ũrĩa wanatuĩkania na ithuĩ no tũkũnengerire ngoro ici citũ tuge ngumo no cigũcokerere ĩgithi Ngai ndwariganĩirwo nĩ ithuĩ nĩ ithabu rĩaku ũtarĩkĩrĩirie gwĩka warĩo njĩra-inĩ ũgĩũka gũtwĩka wega Imanueli nĩũkenetie ngoro citũ ĩgithi Ngai ndwariganĩirwo nĩ ithuĩ mũtarĩkĩrĩirie gwĩka warĩo njĩra-inĩ ũgĩũka gũtwĩka wega Imanueli nĩũkenetie ngoro citũ Wow. Kau nĩ gaitũ gagwĩka atĩa? Gagwĩciarĩra nĩ wa Ebeneza. Ngai akũrathime mũno. Ta wĩyũrie we district yaku rĩ ĩnaũ? Nĩ wa Mũkũyũ. God bless you so much. Ben. Bwana asifiwe. Niĩ ndĩ wa Birisiba ona ithuĩ tũtihetwo gĩa kũheo. Ithuĩ tũtongoragia mwena wa kũruta mbeca nĩma.
Ndĩrenda kũgathĩrĩria Mwathani na rwĩmbo tondũ ciugo iria ci rwĩmbo-inĩ nĩruo ciugaga nĩ cia mũthemba ũrĩkũ na nĩ njũĩ nĩ mũkũrathimwo mwathikĩrĩria. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ tune, arĩa makwĩhokaga ndũrĩ wa maconora, nĩũmahingagĩria mabataro mao. Jehova nĩ ũrĩ hinya nĩ ũhotaga mothe, watemire njĩra iria-inĩ tune, arĩa makwĩhokaga ndũrĩ wa maconora, nĩũmahingagĩria mabataro mao. Wĩ makĩria morĩa niĩ ingĩtarĩria, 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 mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai, ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi, arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Mĩthiĩre ya mũndũ ĩngĩgũkenia Ngai, ũmũiguithanagia nginya na thũ ciake. Danieli wamũiguithanirie na mĩrũthi, arĩa angĩ nao matiahĩire nĩ mwaki. Wĩ makĩria morĩa niĩ ingĩtarĩria, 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 nĩũgarũraga maithori ma mũndũ, marĩ maruo akarĩra gĩkeno, mũndũ mũnyarare nĩ ũmũteithagia, wateithirie Hana kĩgĩa mwana, nĩũgarũraga maithori ma mũndũ, marĩ maruo akarĩra gĩkeno, mũndũ mũnyarare nĩ ũmũteithagia, wateithirie Hana kĩgĩa mwana. Wĩ makĩria morĩa niĩ ingĩtarĩria, tuge wĩ makĩria morĩa niĩ ingĩtarĩria, wĩ makĩria morĩa niĩ ingĩtarĩria. God bless you. Thank you so much. Ucio nĩ wa Birishiba. Wa Mũkũyũ. Ngai akũrathime. Kwaya.
amũthondekeire ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene riri wa thĩ na indo ciayo ciothe itirĩ na umithio mwĩrirĩriei Jehova na nĩekũmũtũgia riri wa thĩ na indo ciayo ciothe itirĩ na umithio mwĩrirĩriei Jehova na nĩekũmũtũgia ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene roho kuga nĩ mwĩnyia mũthingo na mwĩhokeku mwĩrirĩriei Jehova na nĩekũmũtũria roho kuga nĩ mwĩnyia mũthingo na mwĩhokeku mwĩrirĩriei Jehova na nĩekũmũtũria ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene ũrĩa wothe ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani nĩakamĩirie tene ona tene. Watu wa kwaya nataka kufanya hii kazi kani haha mbele uria wothe Ũkerirĩria Mwathani amũtũrĩre gĩakagĩa na gĩkeno nĩagatũra hamwe na Mwathani tene ona tene ũkerirĩria Mwathani gĩakagĩa na gĩkeno hamwe na Mwathani tusimameni kanisa moja na nyimbo wike mkwaya makwaya baso kogo deke na kimenyi boile ino la kauni takau andoa ya mena uniform wale na ituke dedicated na niko machari ya kushini urongo ongo mara kwa nyingi waludeni yuko every time we are dedicating their uniforms kwa ndio tunataka tuyo kama ndio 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 wati nikio gitumi kira
ngatho mwako witũ wa mũgonda kwĩna nyĩmbo ci riko-inĩ cirahewapiria ni makofi. And we want to really thank God. Uniform ino akanaishi cirĩhumbagwo nĩ andũ a kwaya nĩ tũkwenda gũciamũra na gũcitheria na gũcithigithũkania na mawĩra marĩa mangĩ mothe mekĩragĩrwo uniform ma kawaida. Ici Mwathani ituĩke ciamũrĩrwo wĩra wa kwĩhumbagwo nĩ andũ aya magĩkũinĩra na magĩkũgoca meta kwaya ya Mũkũyũ Parish, na rĩrĩa mehumba cio ũgatũmaga riri waku wonekane. Rĩrĩa mehumba cio Mwathani ũgatũmaga ngumo yaku ĩthereme ĩkinyĩre andũ aingĩ. Maciĩkĩra ũgatũmaga maina nyĩmbo Mwathani mekĩrĩte nguo ici, ũgatũma andũ aingĩ magucĩrĩrio ona magũkũrane na makũmenye kũgerera kwĩ nyĩmbo iria andũ aya marĩinaga. Irathime no citherie, we dedicate them in the name of God the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Ngai wa muoyo athiĩ na mbere na kũmarathima na kũmaheaga hinya o mũthenya o mũthenya o mũthenya. God bless you one choir. Nĩ ihinda rĩngĩ rĩa kũnyitwo ũgeni na kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ. Session 2. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. You're good? God is good and all the time, and that is nature. Wow. So tugaga, it's by his grace that we are here. Tugakiwa his grace is sufficient. Ni atũrĩithĩtie, ni andeithĩtie, na nĩkĩo twĩ haha tũkũmũcokeria ngatho. Nĩngwĩa kamweke gaka handũ-inĩ ha parish minister na handũ-inĩ ha CAC session ndĩmũkaribisha inyuothe gĩikaro gĩkĩ twĩtanĩtio nakĩo thĩinĩ wa Mwathani Yesu Kristo. Mũigue mwĩ harĩa twagĩrĩire gũkorwo tũrĩ tukĩgoca Mwathani. Karibuni nyote. Neiba yaku nĩ njũĩ ndũrĩ ũramũgeithia, mũrore rĩngĩ ũmũgeithie na ũmũkaribishe. Karibu katika ibada. Asanti. Haya, ni tũgĩkorwo twĩ na mũgeni hihi nĩ rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Labda umekuja leo ni siku ya kwanza kushiriki katika hili kanisa, tungeomba usimame ili tuweze kujua na kukutambulisha. Kwa ni mugeni ni rĩa mbere gwĩthoma na ithuĩ, no tũkũrie na gĩtĩo ũrũgame. Praise God. Amen. Kwa majina ni Margaret Nderi, nimeokoka, naishi Gilgal na nitakuwa nashiriki na nyinyi. This is my son Mateo. Thank you Margaret, let's appreciate her. Asanti. After the service, kindly see us so that we pick the details. Saseni, Maina Kenywa,
It's my second time, niliambiwa na Kenywa na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe kwa mkono hivi, God is good and all the time. Huyu ni rafiki yangu mwingine, nimemleta mahali hapa akuje tuabudu. Bwana asifiwe. Ritwa rĩakwa njĩtagwo Solomon Njoroge Mũngai, nyumĩte Nyahururu, njũkĩte gũcerera Elder Catherine Wangui. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ ndĩ mũgeni, nĩ ndokire Sunday na ngĩhonoka, no nĩ gũkena ndĩrakena mũno na ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngenetio nĩ Jehova Ngai nĩ tondũ wa mawĩko marĩa njĩkĩire kũringana na riboti ĩrĩa ndamũhete ya mũirĩtu wakwa nyina wa kana gaka. Koguo mahoya marĩa twahoire nĩ makinyanĩru kwĩ Jehova. Mwathani agocwo. Niĩ ndĩrakenera Ngai ũcio mũnene nĩ tondũ nĩwe wandehire mũthenya wa Sunday gũkũ na ngĩtĩkĩra Mwathani nĩ tondũ ndatũire njokete thutha, na rĩu nĩ njĩtĩkĩrĩte Jesũ na ngona nĩ mũhoti mũnene. Mwathani agocwo. Mũirĩtu wakwa nĩ ndamũtwarire Ruiru na rĩu agĩcoka aratwarwo Thiota na aroima wega na arateithio na kana. Mwathani agocwo. Koguo nĩ ndĩrakenera Ngai ũcio nĩ tondũ kũingĩra Thiota na kuma ti kawaida. Mwathani agocwo. Rĩu koguo nĩ nyonete mawĩko manene ma Ngai na ngona ũtugi mũnene wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na mwĩka wega, na marĩtwa makwa rĩngĩ njĩtagwo Eunice Wairimu. Amen. Karibuni yenyi wageni wetu, twawakaribisha. Karibuni yenyi wageni wetu, twawakaribisha. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Twawapenda sana wageni wetu, karibuni hapa. Nanyi mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. Tena mbarikiwe, mbarikiwe, wakaribishwa nyumbani mwa Baba. That opportunity. Lord, right now, nituli na horo wa kwenye brass band instruments ile tuleta tumejivedio ni tuleta kwa elite na kuongeza instrument ya brigade makona show na horo tuleta tukiwanja na hiyo ile twali horo shiki kwa distribution na tukahelo target a minimum of 150,000 na mitoko wa yakajia na mbele kutukia ndio na mbele hali pia kuikinyira na hiyo match ndio tukijania tumotoriki fellowship. District fellowship ni mzee wa Wednesday na district fellowship ila kama ni wa district shito na ya district make organize na go with wa distribution no bela ni wa kama tulio evangelist wa roki ya kimoko kutumika na Wednesday wa district ni wa district shito ni PCF mara tulikanyo kwa
dinner with a message. Dinner message ni mũthenya wa Friday na nĩ kũrĩa Maxlad Hotel Juja City Mall, na dinner with a message ikanjĩrĩria 6:30, na nĩ ũndũ wa facilitate that process couples nĩ mararĩha 3,800 na treasurer wa PCMF niwe ũraneo mbeca icio nĩgetha ũhoro ũcio ũgakorwo na ũhotani. Koguo PCMF treasurer, where are you? He's there. Let's appreciate him. Andũ nĩ meyandĩkithĩtie na nĩ agũkorwo hau nja, nĩ agweterera hihi mũndũ ũteyandĩkithĩtie nĩgetha ũhoro ũcio ũthiĩ na mbere gũkinyanĩra. Tũrĩ hau PCMF nĩ macokereirie fellowship yao, nĩ makoragwo na monthly fellowship na ĩgũcokereria mũthenya wa ũmũthĩ, na district ya Birishiba nĩo magũkorwo me host, na nĩ kuma twarĩkia service ĩno ya kerĩ, koguo Birishiba district nĩo host na maracemania kwa mũthuri wĩtagwo Mr.